MCA kuma Muiga Kieni constituents kejuge ithui generator honorable members a Nyeri County na ginya the entire OMCs ni ati kwi maundu mamwe maratwikire makuhitukio bill ni ya Murkomen na nitona a little bit tamatatu ana wega tondu ungirora riu ni marongereire clause ingi hau ya irauga incompetence na ntwi wega twira wa MCA ndugithii na ground ya kumuruta na incompetence tondu twira wa MCA ni legislation oversight na representation gutie funds makoragwo nacio ati mundu ni arimo ni kuuta wira kontu kona kit tere ya CDF ithu no twiro tutira hota kuuta wira to twina mbeca citu wira witu ni gukorwo tugieterera governor twamwitukiria budget akorwo akiuta wira ucio ko tha itungirwa ati the incompetent to dia uta wira na mbeca ni heanite kwi national kwi county government handu hau ni hekuonekana haina mahitia muno nige tungirora ni mara introduce ni marutie nyamu iria watho-ini ucio uratwikirwo wa kuhitukio ni hararutirwo ati MCA tha ici to mwaka mundu athie gotini agikoni arenda kule base cia misconduct kowo mundu arithiaga not agathie uri arenda to mwaka athie gotini not ni rari no mwaka mundu athie gotini igoti re justify ati maundu macio marerwo hau ni mama ninge kaundu kangi turamaka ni ati nyamu ino itu tukorwo nayo group ya CAF County Assembly Forum niwe fati uko guide maundu maria mothe mara affect affairs cia assembly no ni tuonete ati County Assembly Forum no gukirekirite guti undu ratwira na ithuĩ tutierirwo public participation ya bill eno ya Murkomen ya County Government Amendment 2017. Thengio muno mheshimiwa reke jarie na uyu ungi na rigi we mauni makuru mariko no anyita baru uria Kawanjiku auga kana we wina mauni matiganite. Njitagwo Joseph Jiri wa Njira kuma Kabaru na nini makite muno tondu rira gwathurana marebe mari matandatu kwa level ya president kinya MCA na ndiramaka muno tondu MCA niwe mweherie gugatuika ati no ginya ati akirutwo niwe muhuthu muno tondu kinya gutikwa ndo card voting card mwacho ni mahitia muri muno ni ngwenda kugo gi support Kawanjiku nguga MCA no ruta wira munene muno no ikara kuria machinani ni nie njui Kabaruthiru ni wikuo koguo ni njui maundu maria kumbagirire koguo ni nguga undu umwe Murkomen ni ndimwendete ni mundu wa bata muno no ni akwenda acokere hanini one atiriri kinya MCA ni mundu wa bata na ni mundu agiri kuruta wira. Thank you very much. Thank you muno ndirero mathaa makwa ni mathira aya angi ni tugukorwo tukieraniria nao kana amwirero wa Kameme Tv ni ukimona ni akuigwa mawoni mao no macio ni mawoni ma Kawanjiku na Muruna we na makiuga ati ni marona ma MCA ta meheretio na kiria mangenda muno makiria ni makorwo makirorwo na ritho riatha na merikithia macio makorwo magikirorwo ringi morano waku no ngari wa Kamau mathaa makwa ni mathira njitagwo wa Huangogi na uko ni county ya Nyeri. Thengio muno makiria wa Huangogi ni undu wa riboti kuma county ni ya Nyeri mawoni matiganite na takirenga janto kuhariria riboti nginyaniru thini wa mohoro maito ma themwe odumwe na thaa ithatu tugicokeria riboti ikimurikitwo na njira nene muno makiria muthenya wa umuthi ni ati thabari cia ndege guku bururi-ini ni icokereirie kiroko kia umuthi undu uria ukenerirwo na njira nene athi kuma kundu gutiganite imwe cia ndege iri kurire gitwarithio na mbere ni kuma guku Nairobi nginyagia kaunti-ini ya Mombasa ni rugendo utamburukie nginyagia kaunti-ini ya Mombasa tunyitanira na mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu ngetha tutaririe meri matatu makigemaine na thabari ici cia ndege. Ndegwa geithika muno makiria kaunti ya Mombasa kwerwa tena kwa ihinda riri maundu matarie tena muno makire wagiuka ni ukui wa ndege. Thengio muno nungari wa Kamau iko studio na ta uguo urona ni ati ndi kiharo-ini kia ndege kia Moi International Airport thiini wa kaunti ya Mombasa na ni kuria ndege ya mbere kana thabari ya mbere thutha wa thabari ici gucokereria muthenya wa umuthi yakorwo ikiumba ndagika nini hetuku na hau kabere na ta uguo urona thutha wakwa ni ati andu aria makorwo makiuma thabari ciao kuma kaunti ya Nairobi ni marikia gukinya kaunti ino ya Mombasa ni tukumenya ati gukoretwo kuri na muhingo wa thabari ici cia ndege kurumirira king'uki gia COVID-19 na ningwenda twaranirie na eri atatu aria makoretwo thiini wa thabari ino niguo makorwo magitwira thabari ici gucokereria ikoretwo atia na hihi moete itashokia riri atia. Na asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba utuambie safari yako imekuwa vipi na kurudi kwa safari za ndege za humu nchini unasikiaje? Majina yangu ni Triza Ulwande na nimefurahi sana kwa hii safari ya leo. Ilikuwa ni kitu ambayo tulikuwa tumeshaitarajia sana na tulikuwa tumeingojea na ilikuwa ni safari nzuri.
Na pengine humo ndani katika ndege umeona kama zile sheria ama measures za kupambana na ugonjwa huu zinazingatiwa? Ya, sheria zinazingatiwa kwa sababu kama safari ya leo hatujakuwa allowed kukula humo ndani, na tena wale wenye walikuwa wanatuhudumia walikuwa wamejivalia kwa zile attire za zinafanya zile attire za protective gears walikuwa wamezivaa. So kwa jumla safari yetu yote imekuwa nzuri, na tena zile masharti za kiafya zimezingatiwa. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV, na siku njema na asante na karibu Mombasa. Ucio ni umwe wa athii aria makorwo magikinya thiini wa kaunti ino ya Mombasa kuma thabari ingi kuma guku bururi-ini kuma Nairobi, na ni akorwo agitwira ati thiini wa ndege ni makorwo makiona ati uhoro wa guthingatithia mawatho na mitaratara ya kuhurana na COVID-19 ni akorwo igithingatithio. Na habari yako, karibu hapa Mombasa. Ningeomba tuambie kwa maneno mafupi sana, safari yako ya ndege imekuaje kufuatia ya kwamba zimekuwa zimefungwa kwa muda lakini sasa zimerudi? Naitwa Faith na ningependa kusema kwamba safari yangu imekuwa njema, nimefurahia, kila kitu imekuwa sawa. Namshukuru rais wetu kwa kutufungulia na tumefurahia sana. Asante. Asante sana. Nongari wa Kamau mwihoko munene ni ati wa anyiti itemi thiini wa sekta ya ugendi ni ati thabari gucokereria gwa thabari ici ni gukorwo ikiarahura ugendi wa guku bururi-ini, kuona ati ugendi ni ukoretwo uhoereire na njira nene ni undu gutikoretwo na ageni magicera mwena wa gicua-ini. Maya no mamwe ma maundu maria turathie na mbere na kurumanirira namo kuma guku kaunti ya Mombasa. Utangikorwo na kiuria Nongari wa Kamau, njokie mwaro kuma guku kaunti 001. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, njokie mwaro kuu studio. Thengio muno makiria Ndegwa wa Gathungu, ni mwandiki witũ kuma kaunti-inĩ ya Mombasa. Na Ndegwa tugakihoka ni amu thabari cia ndege nĩ ciagĩkĩhingũrwo, nawe nĩ ũgĩthiĩ gũkĩng'etia aciari kũrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na tũcokerie ngatho muno makiria nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Mombasa. Kuma mwena wa gĩcũa-inĩ, reke tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru, na bodi ya gĩbũrũri ya kũngania kĩgene gĩa gũteithĩrĩria kũhĩtana na COVID-19 nĩtanyĩtwo kũgena thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ũmũthĩ. Mamwe ma marĩa megũkorwo makĩhanĩka mwena ũcio nĩ hamwe na ũheani wa matonyo ma arigitani ma kũmagitĩra kumana na COVID-19. Reke rũgũtambũrũkie nginyagia mwena ũcio wa Ng'ombe wa Maina agĩkĩrĩcemba muno makĩria, wa Ng'ombe geithĩka muno makĩria nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru kũhana atĩa, na kwa ihinda rĩrĩa arũgamĩrĩri a bodi ĩno nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũcio, na mamwe ma marĩa tũratanya nĩ marĩkũ? Thengi muno Nongari wa Kamau, na uguo arikia gutemera mwirore wa Kameme TV niguo umuthi kana hiri-ini riri twirigirire bodi ino ya kungania kigena kana bodi ino ya gibũrũri ya kungania kigena gĩa kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 rĩtete ikorwo ĩgĩkinya thĩinĩ wa kaunti ino ya Naikuru, na makĩria mũno thĩinĩ wa thibitarĩ wa Nakuru level 5. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũraria na tũraria na mwirore wa Kameme TV nĩ atĩ tũrũgamĩte thĩinĩ wa thibitarĩ ya kaunti ya Naikuru, na kũrĩa igongona rĩenyewe rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩanjĩrĩria ndagĩka yothe. Atongoria thĩinĩ wa bodi ino ya gĩbũrũri oro ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri na bengi ya Equity na makĩnyitwo ũgeni nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩo tũigie makorwo magĩkinyia ihinda-inĩ rĩrĩ ndagĩka oro yothe harĩ igongona rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere harĩ tabarĩra ng'ima kana mũbango mũgima wa gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo makĩheana matonyo kũrĩ arigitani kana makorwo makĩheana matonyo ma kwĩgita gũtherema kana kũgwatwo nĩ mũrimũ ĩno ya COVID-19 kũrĩ arigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya kaunti ya Naikuru, thibitarĩ wa level 5. Mwĩrori wa Kameme TV gũkũmenyithia tu maũndũ megemainie na kĩng'ũki gĩa COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩ atĩ nĩ ikinya rĩrĩ gĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria mũno arigitani na arĩa marakorwo magĩkuruhana mũno na arwaru a COVID-19, na ihinda-inĩ rĩrĩ gũkinyaria rĩu nĩ kũrĩ na aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru arĩa marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde marĩ na homa ĩno ya COVID-19. Aya erĩ nĩ gatagatĩ ka andũ 139 na arĩa mekĩrĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ gũkinyia rĩu mekĩrĩtwo mũkonde marĩ na homa ya COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Ũũ nĩ thutha wa ithimi cia andũ mahinga o 5,260 arĩa marĩkĩtie gũthimwo
gukinyiria riu thiini wa kaunti ya Naikuru na hihi uteithio mugima ni ukorwo gitithiriria na njira ndaya ukorwo tukigitira kana gukorwo tugitithiriria arigitani thiini wa thibitari wa Naikuru ukorwo magikorwo makigitira ni mubango ndiramenyithio kana ngakongemenyithia ati mubango ni ugukorwo ugitamburukio thiini wa bururi wothe kana thiini wa kaunti ciothe thiini wa bururi na thiini wa thibitari ritani tukuguneka ni thibitari cia hinga o 68 nicio cirigirwo ko igita ikiguneka na uteithio wa oheani wa matonyo maya kana matonyo maya ma kwigitara kuna kinguki kigena homeno ya COVID-19 thiini wa kaunti ya Naikuru ugo ndakongemenyithia ati andu igana rimwe rĩa 39 nio mekiritwo mukonde mari na homeno ya COVID-19 na thiini wa andu igana rimwe rĩa 39 andu 30 nio marikitie kuheo rutha na kuinuka na niturikitie gukiurwo ni andu atatu aria makirikitie gukua kuma na kinguki giki gia COVID-19 no kuri na aria ndahoda kumenya kwina makihetwo rutha rwa guthio na rwa gukinuka thwa kurigitwo na kuhona makiria moguo ni ati kiumia kana thiku ta ithatu hituku thirikari ya kaunti ya Naikuru ni yakorio kiruguria mubango wa kindu gigwitwo home based care uria ni wa kurigitira arwaru a COVID-19 makoma makirigitirwo hihi mucini na gukinya ndiramenyithio ati ngamenya ati kuri na arwaru mahingo o 19 aria marathi na mbere na kwamukira rigitani kuria micini ni mubango wa kuri ugitamburukio ni thirikari ne na kuria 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 kaunti hihi kuri igicurania uri igiko ikihotithia muingi kuria maturaini ukorwo ugite muingi kuria maturaini ukorwo ukihota kunyitira kana kora matarwaru homeno ya COVID-19 na hihi aria matari ehirira makiria na thiini wa kaunti ya Naikuru mubango ucio ni urikitie kurugurio na ni marata kana ihinda-ini riri aruti ya kana metagwo community health volunteers igana rimwe ria kenda ni marikitie guthomithio ni thirikari ya kaunti hari mubango mugima wa kuramata na kurigita andu ahi mari kuria micini aria marikie na homeno ya COVID-19 macio niguo maundu maikaire thiini wa kaunti ya Naikuru riboti ya umuthi kana mucemano wa umuthi wakorwo kianjirie tuko tugikorehera ndeto ino na makiri higo kuhaririria riboti no muthaini mahoini ko tukimenya thengia ya matonyo maya ma kwigitia homeno ya COVID-19 niki kingi hi thibitari wa Naikuru ko kigune na niki hihi kana kuma muthenya wa rucu kana kuma guthi na mbere maundu meko magitwarithio na mbere hari kuhurana na kinguki giki gia COVID-19 thiini wa kaunti ino ya Naikuru no ihinda-ini riri titikiria ngoro ngigucokia mwena rungi wa studio kuri mundu gwitwo Nungari wa Kamau handu-ini hamuhuri wa kwambisha mundu gwitwo Kigotho wa Mwangi ritwa ria kwangetwo wa Ng'ombe wa Maina Nungari gucokeria mwaro utagikorwo ri na kiuria wira mwega muno makiria wa Ng'ombe wa Maina kuma kaunti-ini ya Naikuru na kwa ihinda riri gukirekereria nigetho githii na mbere na utuhungira mangi maingi maria maragithii na mbere kwiyumiria thiini wa kaunti ya Naikuru ni ngatho muno makiria wa Ng'ombe tukiuma Naikuru reke tutamburuke nginyagia kaunti-ini ya Kitui na ikundi kimwe kia MCA za kaunti no ni morete na njira irikiriga mathaa manini tu thutha wa mutaratara wa kuhagurwo kwa gavana wa kaunti no gutemanio kura kwa MCA zacio gwikwirwo ni njama ithaganitio ya gutigira utinagia na ithabu ria kuigana ria gutindika mutaratara ucio mwiruri wa Kang'ara na riboti ino makiria Oriri maitho mothe merekeirio kuri bunge ya kaunti ya Kitui kuria ndereti ya kuhagura gavana Charity Ngilu itanyitwo gutemanio giathi giki ni kirugamitio kwa ihinda thutha wa amwe ya MCAs kuma bunge-ini ino kura na njira ina kiriga. We want to express very serious concerns about some of our members whom from Saturday are not being traced. So there is a security threat to some of our members. Ndereti ino iratanyitwo kwariririo bunge-ini ino kiumia-ini giki thutha wa igoti inene guteaniria cira uria urahanditwo ni gavana Ngilu akiuga mutaratara uria urahuthika kumuhagura ni mugaru na watho. A matter of impeaching a governor is a matter of county importance, and every ward has to have its voice or a voice heard in it. Mutongoria wa ringi bunge-ini ino Peter Kilonzo uria ni wothaganitie ndereti ya kuhagura Ngilu augite marekwira kura kwaru nao ni njama ithugunditwo ya guthatia mutaratara wa kuhagurwo kwa Ngilu. There are rumors that these members are not being found in their wards and probably they are locked up somewhere in a national park. We don't know whether it is a kidnap, we don't know whether they are safe. Ona kuri o uguo Kilonzo akinyeriirie Ngilu ndekwirisha kuhamurithio kuma wabici akiuga meguthie na mbere na kurugama na kihoto ona thengia wao kuguoyohio gukiire gutukire. It may not take place tomorrow, but and it is not stopped. It is just going to be delayed for a while so that these members can be here. Ndereti ya kuhagura Ngilu yakiriirio ni ma MCA a kiama kia Wiper
kiria gitongoragio ni Stephen Kalonzo Musyoka, Ngilu agikora haceke, amu kiama kiu nikio kina namba iria nene ya MCA bunge-ini ino. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Moiruri wa Kang'ara. Mukana muhio ni rutairwo andu aria makoretwo makeiya mahio mwena wa Elbagon agicweni kia Moro county-ini ya Naikuru aria makoretwo makiagagia muingi na njira nene. Munini wa county commissioner wa Elbagon Mary Mwikwabe ni urutete mukana uyu thwa kuyukia ng'ombe ithatu irira yetwo kwa mundu mucii kurerikana kuri andu makoretwo makihuthira watho wa kafyu korwo makeiya mahio maya. Yule ambaye alikuja kuiba hizo ng'ombe hakuwa anaiba hao ng'ombe kwa niaba ya jamii fulani. Alikuwa anaiba hao ng'ombe aende akajinufaisha yeye kibinafsi. Kwa hivyo tunaomba wanasiasa, tunaomba wenyeji, tunaomba watu waache ku ethnicize hiyo mambo ya wizi wa ng'ombe. Kwa sababu hata hiyo nyumba kuchomwa ilikuwa hawa wakora walikuwa wanajaribu kuichoma ili wenyeji wasitokee ama wakimbie kwenye boma imechomeka ili waanze kupata kuiba. Security team yetu ikiongozwa na wale the local security team na chief na wazee wa amani walitusaidia sana na hiyo mifugo imepatikana. Na kwa watu wa Kapsita na watu wenyeji wa hapa Mutate, ningependa kuambia kwamba serikali iko hapa kuwalinda na security na ile uoga ambayo mko nayo, security itakuwa tight. Itajira ya kuhura jeki kabuni cia mai guku bururi-ini, thirikari ni ambiriirie mubango wa kuhura mai na bobo niguo kunyihia thogora wa thitima. Wanjiko na riboti ino makiria. Ona thengia wa thirikari guthie na mbere na kwenja marima ma mai matura-ini igiri-ini ria gukinyeria mukenya wothe mai, thina munene ukoretwo ari thogora wa thitima gukorwo iguru. Ni kumana na uguo thirikari yambitie mubango wa kuhuthira sora handu-ini ha thitima ta uria mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa mai Joseph Wairagu aratutariria. Kile tunafanya katika wizara wakati huu na hata hii nimesema tutafanya, tunaweka solar panels kwa sababu kuna jua litaweza kuwezesha kupata hiyo power ya kutoa maji chini na kureticulate. Wairagu athiete na mbere na kuhithuria ati thirikari ni gukorwo ikiruguria tabarira ya utambia wa mai na uthondeki wa mitaro ya gutegeko. Boho sio suluhisho la kudumu. Suluhisho la kudumu ni kuzuia maji. Katika nchi hii tunapoteza 60% ya maji ambayo mvua ambayo tunapokea. Asilimia 60 yake inateremka kwenda katika Indian Ocean. Areti uhidi ya kuruguriri maria mai itura-ini ria Kanjuku gicigo bunge gia Githunguri riria rikuguna makiria ma family 2,500 mwena uyu. Ina uwezo wa kupea watu 2,500 maji. Nafikiri kutoka hapa tutafanya reticulation, sio kama imefanywa. Nimesikia chairman akiniomba pipes. Hivyo wakati wowote maybe kabla ya mwaka huu kuisha tutakuwa tumeanzisha huo mradi ambao ni wa kufanya maji na pia kufanya sewerage. Ni kumana na thina wa mai uria ukoretwo gumira icigo nyingi kaunti-ini ya Kiambu, kimwe gia cio ri Githunguri. Mubunge wa gicigo giki Kago wa Lindi agitariria tabarira cia wenji wa marima ma mai iria irathie na mbere niguo kunyihanyihia thina uyu. Matura mangi tukwenja borehole ni kuri na kuria mitahato. Borehole ni hitukite the last financial year iria irathirire June, koguo ni tureciria contractor ni gukorwo akiingira kwambirĩria kwenja mai anytime. Twina borehole twenjete kuria Gitwe Girls na ni gwenda gucokeria thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho representwo ni our EBOPS Irungu. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjiku. Kuri na huthini wa kaunti ya Narok thutha wa ciana nini gukorwo ikienderio njohi, riu aciari makiuga mari na guoya kuona ciana ciao ni ikoretwo ikiananga na njira nene na muno makiria mahinda-ini maya thukuru ihingitwo. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria.
Makiaria igongona-inĩ rĩa mathiko atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ manyitĩte mbaru ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bunge-inĩ ya Senate ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ icigo kũringana na ũingĩ wa andũ. Of the Division of Revenue Bill number 2 Bill 2019. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Teto James Gĩchũhĩ wa Mwangi maugĩte ũrĩa kĩgĩna kĩragayo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũrahinyĩrĩria icigo iria irĩ na andũ aingĩ na kwenderera kũrĩa gũtarĩ na andũ aingĩ ta rũgongo rwa bũrũri. Tunaunga ile tunasema one man one vote one sharing, kwa sababu sisi tuko wengi ndio tuweze kusaidika, watu wetu waweze kupata rasilimali vile inastahili, kwa sababu sisi ndio tunatoa ile pesa mingi. Nĩ mĩario ĩnyitetwo mbaru nĩ mũmbunge wa tene wa Dagoretti Dennis Waweru akĩũria atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri manyite mũtongoria wa bũrũri mbaru harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Ukiangalia sisi revenue 70% ya revenue ya Kenya inatoka katika Mount Kenya, lakini ukiangalia ni pesa ngapi inakuja katika Mount Kenya, it is very very minimal. BBI! Nake mũteti Bundotich Buzeki akĩũria mendekithia ma BBI mathingate mũno ũrĩa kĩgĩna kĩnene kĩrĩkinyagĩra mũingĩ matũũra-inĩ ihinda-inĩ rĩu akiuga gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri gĩgakorwo ũtheri mwaka-inĩ wa 2022 na mũndũ wothe ena kĩhoto gĩa kũmatha gĩturwa kĩu hatarĩ na hahũ. Hakuna mtu atengenezi hata kwake compound, unafyeka hapa unapanda maua, inazidi ikitengenezwa ikuwe nzuri. Gerifotera Kameme TV, Jetagwo Mũringi wa Ngure. Riboti wa kĩrĩkia gũkĩamũkĩra nĩ Mũringi wa Ngure ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna makaunti-inĩ ndeto ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere wĩtuthũra warĩ mwarĩ gatagatĩ ga atongoria matiganĩte. Rĩrĩa gũcokia riboti-inĩ ĩrĩa tũkũreheire hau gabere ĩgiĩ atumia thĩinĩ wa kaunti ya Narok ũrĩa magĩthiĩte na mbere gũteta kumana na ciana ciao gũkorwo ikĩananga na ũnyui wa njohi cia ibango, kũrĩa rĩu maugĩte marĩ na hahũ kuona ũndũ ũyũ wahota kwĩhĩrĩria ona makĩria. Waithĩra wa Kĩhara nĩwe ũyũ na riboti ĩno. Nĩ mũrũrũngano wa atumia mwena wa Nkareta kaunti-inĩ ya Narok ũrĩa woete mathaa matano kuma itũũra-inĩ rĩu nginyagia wabici-inĩ cia county commissioner itanya-inĩ rĩa kwenda county commissioner wa Narok ya rũgongo Mũtuko Mwenga ang'ethanire na arĩa marenderia ciana cia thukuru njohi. Kũringana na Roda Kosein oigĩte ciana ciao ikoretwo ikinyua njohi ũtukũ na mũthenya na maya mothe marahanĩka cibũ wa itũũra rĩu akĩmenyaga na nyingĩ akũiga kĩrĩa kĩmacũngĩrĩirie gũkorwo na ruo makĩria ngoro-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na thengia ya kwĩra cibũ acaranie na arĩa marenderia ciana ciao njohi thikũ 5 hĩtũku nĩ ta kũmathirĩkia aramathirĩkia. Mũndũ ũyũ no kuongerereka ũrongerereka na ũguo no marenda cibũ ũcio arutwo wĩra-inĩ wake. Kuna mzee mmoja tulienda boma yake akaanza kutufuruga, akatupiga, akatuambia mzee atakuwa mfano. Jambo la pili akatuambia hao mama wenye wako na pombe nitawajua maboma sao na nitaenda nilete waaskari ama niwalipie pikipiki ndio tupate kuwabeba. Vile tulipata hiyo maneno matamu tukakubaliana na chief wacha akuja bebe hiyo watu. Tukaamua tena tukasema hiyo siku 5 wacha tumpe chief juu siku ya weekend. Kuna weekend mbili tukasema wacha apate nafasi mzuri ya kufanya hiyo kazi ili tusimuharakishe. Sasa vile tuliongojea hiyo yote hatukumpata, hatukuwa na hatua yake, hatukupata simu yoyote. Sasa ndio tukashindwa ni nini inaendelea. Tukaamua tukafika hapa. Nake Jacinta Ratina oigĩte nĩ ũndũ wa ũrathoni kuona ciana ciao cikinyua njohi kambĩ-inĩ na thuri meyanangire o gatene kũrĩa nyingĩ oigĩte wĩrutĩri wao wa kũhukia njohi ĩyo ũringaga ihiga o hĩndĩ amu matũire mahamũrithĩtio na matharaita nĩ arĩa mendagia njohi. Tulienda kutoa pombe juu tulitoa chupa 17. Tulishambuliwa na mzee mmoja wa Kishoyan. Na alafu bibi yake ndiye alikuwa na kisu. Ndiye alitushambulia sana. Na chief ndiye alituambia mwenyewe ndiye atachukua hatua na hiyo hatua bado hatujaona. Ndio tulikuja hapa.
Munini wa County Commissioner Narok ya Rugogo Abdul Galgalo niarĩire atumia acio mateithĩrĩria gũkũ akiuga megũkorwo sheba kung'ethanĩra na arĩa marenderia ciana icio njohi. So sisi tumeelewana wamama, nimepewa namba yangu na tumesema kuanzia saa hii unaanza kazi, na hiyo hata mimi mwenyewe nitakuja huko tahakikishe kwamba hii pombe imeisha. So hiyo ndio kitu ambayo wako nayo na ni kweli tumewasikiza wamama. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwa Waithira wa Kĩhara. Kuma kaunti-inĩ ya Narok, mwĩroreri wa Kameme TV nĩ twekĩraga turumbo mohoro maitũ gĩtaũ no mohoro mangĩ nona cihanda themwe na thaa ithatũ Getwa Ngari wa Kamau tumana wa gaki wa Muthoni tũkwendithĩrie mĩaraho mĩega no ririkane ũrĩ wa bata.